nituoka ringi mutwiroreri nitabarira ya idhaa ya Kagure last time hari gibindi gia taukirwo kiroho tondu maundu maingi ni tutaukitwo no kiroho ni turabatara gutaukwo mo nigetha maundu mara turona na maitho na mara tutarona na maitho tukahota kumaikara gituka tukeyuria ati what is happening hindi wenge turaragia uhoro wa maundu maria moneka ta ma kawaida lakini si ya kawaida. So na pastor to promise ni turoka guthina mbere nigetha na tuthomere Bible ya Ngai nigetha onanie uria iranyitana yani maundu macio ti hindi mambiriria koguo maundu macio mari kuona hindi wengi koguo ri reke tuikare thi tuthikiririe na undu ucio twanyita ri reke tu put into practice pastor. Twatigiriire tukienda ku back uhoro cia atiriri ni kuri maundu mahapenaga muturire-ini wa mundu muturire-ini wa family na andu makona maundu macio ta mari ma kawaida but mahapenaga tutegwiciria korwo ni twagi na opportunity ya kumathuthuria ri probably ni tungiama questionire tuyuria atiri kwani what is happening kind ni wega mwiroreri ni wega ni twacoka ringi tondu ni turenda kumenya maundu maingi biu ni maundu maria tukoragwo tui na muthenya wa muthi otoguo idhaa ria Kagure ni turenda gutaukirwo kiroho muno nigetha otoria tutaukitwo kimwiri twataukirwo kiroho ni turihotaga guthii rugendo otoria kwiragwo thiini wa mwiri wa mundu ni gukoragwo indo igiri ni gukoragwo roho na ni gukoragwo mwiri ona gutuika Ngai muno augaga roho korwo uri muingi utongorie mwiri no ti mwiri utongorie no ti mwiri utongorie roho tondu mwiri watongorie roho mwiri ni uri desire ni uri kwenda kwaguo na kiria mwiri wendaga tikio roho ekaga mwiri na kwenda kwaguo mwiri na kwenda kwaguo ni cia guku thi na igatigwo ku mwiri na kwenda kwaguo igatigwo guku no roho wa Ngai ni guthia geka ati koguo roho mwiri no wende roho magatigwo guku na roho no wende mwiri magathie naguo ta wa Elijah tondu hari andu hakinyire mwiri roho agia hinya ukioya nginya mwiri ugithie naguo ugithie nginya na mwiri wa Elijah kiri kiuti kirathimo kina Ngai ndagutiga tiga roho waku ndaguthie na roho eguthie na ni hari andu ngikinya roho wa Ngai watuika munene na watuika connected very much na Ngai ukaiya mwiri na wambate naguo ta wa Enoko na wa Elijah mwiri ni wekire ate koguo mwiri na kwenda kwaguo ri wahotirwo ni roho no kiambata iguru ni tukwenda kumenya maundu macio na tutaukirwo kiroho na hindeo engi ni ndagwite ni gwenda undu wa kiroho tuone nginya Biblia wari kuo tene na wakoragwo kuo ni kuri andu makoragwo na thinjiri Ngai ni kuri andu maturaga na Yesu haha kwa haha no matia mutaukirwo matia taukite ro Yesu no koguo mariagwo no mathina mao ona makiguaga Yesu ni arahonania ona makigua Yesu ni arohora mathiragwo na mathina mao ni kuri amwe meha kiugo-ini ngwenda guthoma briefly thiini wa Mathayo mwiroreri ni ngwenda gikorwo na kirikaniro humburie thiini wa Mathayo 22 twambie kamuhari ka 25 ondirenda ukwaria hanini ni kuri andu monaga maundu mekikaga maikuo mucii umwe agakua uri ungi agakua ihinda ritathiite uri ungi agakua makonaga tari oikuo nomo otoria rimwe kuonekaga gwaku gukoneka ng'ania ni murathikanie last year riu this year ni mwathikana kana na within the course of the year ni muthikanite rimu kuona maundu macio tari nomo maundu mamwe matikoragwo mari nomo no hindi iria ciana ciathirire mucii nirio matengerire kuri Yesu mamwirage hindi ya maundu mekire atia mathukire otoguo no gundagitari uga ono ungiona kawibo kana uigue mwiri waku ina kaundu gatari nomo ndikanona tiga kumairiria thie check up
tondu kahota gukorwo ona kaba wiragwo ni kamuigwa kena mahira at least umenyage ni kamuigwa ke mahira gukira urigagwo ni kiri thiini tondu oho hau baramenyekera ka ni kamuigwa ri no gukorwo ni kindu kiuru kangimenyekire na kacuri na karutwo tene handu ha kuigwa riu ni atukire kanza in stage 4 no go thiini wa kiroho utabati kumairiria no utabati kuonaga maundu mamwe tari numu gwenda kuga thiini wa mathaa 22 kamariga 45 magithie kwi Jesu makimuria riu ri guku gwitu ri ni kwari niguo mamwira tondu riu ni guthiru ni past tense ni kwari uguo ni kwari uguo kabotia ge kwi Yesu hindi ria kuri umwete tunaona hivi tuli mwana ogwaga ni tuli mwana ogwaga no cio ngi ni ari cukari handu hakuga ni kwari wagwaga kwari wari cukari na ni meathi ni makimwira riu ri guku gwitu ri ni gwitu ni kwari Biblia yugite maugite ni kwari na ariu mugwanja anyi no mwe ni kwari ariu mugwanja anyi no mwe anake mugwanja anyi no mwe ni kwari no marathi hindi ria ri guta ni mathirire ati uria mukuru ri ni ahikanirie na agikua atari na ciana. Just imagine ihinda riu riothe ria kihiko ndageire mwana no monaga ta kawaida monaga ta kawaida ati kana wathira ire ni athira itatu miaka 20 na mundu ndari wa agia mwana no nginya wambie urore ono githiaga kurora kimwiri kwi ndagitari kani wina thina kani uyu ngire ni mbegu ciake itari njega kani matumbi make matari mega ono githia kwi ndagitari ri gutaukirwo kimwiri ri ni kufatara guthi gutaukirwo kiro hau ni ho guthiete tondu urenda gutua atiriri tiga tu o maundu ma kimwiri nigetha umenye riu ti kwega ri ona ndagitari agikwira ati kwega ri nginya na guku kungi ni wabatara kumenya atiriri kwa ndagitari no gukorwo atiriri gutina na problem no mwena uyu ngiko niko kwina thina koguo ri ukirura uti ati uguo niguo kuri na niguo gugutura ri ndukarore na mwena umwe utigariti uri ungi yes tondu ni kuri ngothia kwi ndagitari akathia akorora wi mutumia ukerwo nduri na thina muthuri waku agathie na akerwo nduri na thina taukirwo niki taukirwo tondu njore mutikire na thina ri taukirwo ri thina uri kiro mathie ri makiuga akuire atari na ciana na ni undu ucio ri agitigira atanaku akigaira mutumia wake murwanyiro ucio ngi akimwera ntone ndire ngukua ri mutumia uyu ndagutige akimugaira akigaira murwanyina mutumia ucio utari ciana 26 no gukihana oguo na murwanyina wa keri magikara nake matia oria wa mbere aikarire batari ciana nake ri agaira wa keri ri magikara oguo na matiragia ciana ni amutigeire mutumia wake no matiragia ota wa mbere na matirataukru ati onokorwo muru wa maitu niwe wari na thina ni wakeri ndangikorwo kanirona ni akua na keri wakeri ri no gukihana oguo na muru wa nyina wa keri na wa gatatu ona ucio ngi othe kinyagia wa mugwanja cio ni ona ni ngwaria urunjuge atiriri makinya mugwanja ri ona gutikire ungikiuriria atiriri ari wa kiero gitu ura gikuo bakiugaga ke gutumio wa kiero gitune okay no riuri ona kinya kiero gitune ri kaira akuere mangi akigite kana riu ri hena maundu meri abakoni meciragia thiki kuringana ni mundu ni akua wa mbere ni akua utire twana tiga riu kwanza riu nguria atiriri o nigetha magigatura ri ona riu hari no ndungi ureitha uyo na uria wa mbere ni agia na ni akua mini yake agitigira ukaya magite kubikania niki unaona kuna kapiti hari kaundu waria ni kuonania mucio cio ri ni kwari na roho muru wa kwaga kuhikania toni ona waciangia tandatu ri ona wa mugwanja wa mbere ni arathimitwo akagia mutumia ni kuonania ona yangia tandatu matiari nikio matigagirwo
mutumia uyu ko kwari na gathina nikio urakora ringi ugakora andu aku matirahikania na wao no kawaida ona amwe moka makagwa ni ndithite kuhikania mama reke njikaikare ndute wira no ni kuri karoho ke hau gakwa kuhikania kana kona gamwe marahikania na ciana igathi akahikania mutumia agekase agianda agathi aciara agathi na riu icio ni atiriri tugire atiriri maundu mara moneka mari ma kawaida ta matari ma kawaida tondu menya atiriri nigetha mutwiroreri atauko ri tondu turenda atauko kiroho no nginya gukorwo na reason ya mundu uyu uthie for example mwiritu kana tiguo tondu riu ona magitigana ri matiratigana hatari na reason nginya hakorwo na reason no thutha wa gitumi ri ni twiriho thutha wa niki hau turenda tuone atiriri kana magukirwo kiria kia maninaga tondu wa mbere ni akua na matinage ciana wa keri wa gatatu na wa kana na wa mugwanja othe magikatia magikua thutha wao othe niguo Biblia igatuika muhari ga 27 thutha wao othe gukua mutumia ucio nake ni akuire koguo kiri kiari thiini wa mutumia uyu kone mataukitwo kiri mutumia-ini uyu ri ni mangiathiite kiroho na to Jesu ni onekaga physically ri otoguri watungatiri monekaga ri ni mangiatwarite mutumia uyu kana matware ciana ici kuri Yesu nigetha maundu maria mamaumaga thutha mehe nona ati nginya ria Yesu ari gukuri matia mutauka na ni mari nake physically mamuonaga toguri muranyona mamukoraga o uguo mukoraga hunjia niguo na ni no matiataukagwo uyu no otogo no gwa ndo matari matauku ndukata cia Ngai niguo tondu at the end of the day ri pastor wanyu kana father wanyu kana whoever wanyu ri ucio no yongi guteithia gutaukwo niki kirakuria thiini wa uthamaki-ini wa kiroho no age gutaukwo mwiri tondu athomeire ndagitari no ni athomeire uhoro wa roho no athia guteithie gutaukwo niki kirakuria niki kiraria ciana ciaku niki kiraria muturire waku hindi wengi no ugire atiriri ati mundu ni eri wena mundu uyu riu urona na riu hari mundu uri thiini riu atiriri maundu aria mahapenaga mambire magikika na ko in the spiritual realm yes for example akorwo atiriu ni kuthira ri wathirire wambire ugithira kundu ugicoka riu kumenyeka ati ni wathirire ri urathi ugiuka kuthira ri ni kwambite kuthira riu ngenda kuria atiriri wari na indo wari gitonga ugiuka ukithira ugikora ine nduririe maru wari na maundu mari manene ugikora maundu na nduwe na ndu understandaga ati aguthiaga ndo atahiro ni kana no ukoro watabirwo athire kana ki riu urenda kuga atiriri maundu macio ri kiroho ni tungia mamenyire kana okitathathaura kidogo ngotaka kuga atiriri hindi awari mutongo hindi andu maraga raini gwaku ri ucoka ukiona andu ni mambia kunyihanyia ri andu ni wagiaga na siru ya kindu 600 kana bilioni ri na riu urora uragia nginya ngiri 20 ri na ngiri 30 ri we ukauga kana bururi ati gutiri na economy kauga ni bururi muthuku niguo biashara ikinya hana niguo maundu mahana tikanona ukauga gatene ndari tikanona ni hari roho uruaga tondu roho wa ngoma urwana roho wa Ngai koguo warathimwo ni roho wa Ngai ni kuri roho muru naguo ukaga kurwa na kirathimo na tondu Ngai ahuthagira mundu na ngoma ahuthagira mundu ungicokia makinya no ukore ni kuri mundu wa kwihitiire agikwira kiugo na agikwira wira uyu witiaga naguo ni tukuona kwa hinda na gwira ni kuri ungi wathire akira mundu wira uyu witiaga naguo witiaga naguo kwa hinda akimwira wanjira uguo niki iyo na ithu no tukinye hagu kinyite to twike no we tu
ati uriendagia customer ikaihura gwaku ona gwito no gwike atia no kwiyure akimuria bagwo guo ndiki akimwira ni ndakwira ugu ati kiti kiria uikarire ona ni njiki atia kogo ina spiritual ya mwithu thamakine endaga athire agicenjani utongo ucio uke gwake nekiri atia muthenya umwe wa muthenya tundu ndataukitwo kiroho ni oho ndataukitwo ati ni wacenjanio no murata wakionaga muthenya umwe agiuka akimwira njigira kuburi ino ni ngoya rucio na ndorie ndaiga kuburi kana tangiiga gwake akimunengera kuburi ri agikanyira uyu muneani kuburi uyu urauga wira no twike wake akinengerwo wira muingi akimwira ona reke nimekanyire ningoka kumea ningoka kuoya ndikanona no ndamenyaga ni wira wake wa hingo spiritual ogwa hinga kufurire symbolic kalenda spiritual ya muri ni wira wake ahingire ona kuri bururi wiho na ni wonanario makufuri maingi muno ta millions of padlocks cikagiritwo andu maikania mathiaga ku makauga twakanyira wendo witu gutiri mundu ukaukanyura mathiaga na maroho ma ngoma ndakanyira indo ciake itikana muteithia ku ona ungikora kuburi nyingi nikuo mawira ma andu matwarirwo nikuo hiki wa andu atwarirwo nikuo mawira ma andu mekire atia to thini wa roho kiroho wakanyira kuburi nikuo ona ungitiga wahinga gwaku uhingaga gutiri mundu ungikate ungiingira kogo ni kiundu okay no gikuhapeni tondu hari roho wa kuoha na roho wa kunyarira anake amugwanja ni kuri roho wa mariaga ni kuri kigongona kiari muciucio kihiteiria na kiaya matikagia ruciaro kogo wahota gukora mutumia uyu nginya agiuka thini wa muci uyu she was in a mission arehetwo na mission na ndungimenya we urona tari kawaida na ni kuri hingo ona ungithii uhikie mutumia ndirare na ndiauga mutumia ni mundu mutumia okeke hiko-ine ina mission kana muthuri guti mundu tangiuga nginya akuhikia ina mission no ni mutumia kunyarire tongo mahuthagira mundu na Ngai ahuthagira ki wamuiga nduka-ini tondu ni ari roho wa kunyarire agakunyanjira ugakora stoko rari nene rewatire hari gihiko ngihika uhikio ni muthuri urarugamite wega urari maundu mega maundu mambie kugwa ugage kumba hindi ria ndahikire nirio maundu makwa macokire kumba hindi ndahikanirie ni maundu maria mothe mega ndiguthira mekire ate no ni kwari waningi Ngai ni aheaga mundu waningi utaukwo kiroho utaukwo ni ati akurathie na mbe na ari mutumia wa kunina ni agarukaga agatuika mutumia wa gwaka na ari muthuri wa kunina ni agaruragwo tondu ni roho thini wake na ringi ndaramenya ena roho wa kunyarira no we ringi ndareka ndaramenya tikanona after that Jesu ameria ati atukirikia thutha wa othe mutumia ucio ni acokire nake agikua riu riria andu aria makiuria Jesu riu andu aria ku makariuka ri mutumia ucio ri agagituika wao tondu othe mugwanja ni makihikanitie na mahikanitio mundu na mahikitie riu ndikiuria maroria handu mangiathire gwetha solution tikandirona andu mari thikiro riu maramakaniriri marere gakorwo matu-ini makirwira mutumia uyu si ulikuwa wangu na tuko ndugu moja maramakio ni mutumia uyu matiamakagio ni ikuo mationaga ikuo tari ki tondu na ciuria icio maroria ri ni kiuria riri gitire no teithio haha hario gitire no teithio hario tondu takoo ni moritie niki giatumaga ri ni kuonania ati mangirio niki giatumaga ni mangievu no uguo mwiroreri thina uriaga ukuriaga ati riria maundu mothe mathira
ni uthia akuria kiuria gitari maguru na nĩ gũthirire wikare riu to mutumia wake riu akuhikia wa gatatu aikagia atumia magikuaga riu to ndore kuhikia uyu ni arakuire riu ni akagia mutumia ndakagia na riu na no ndirathumbũrwo nĩ kuburi ĩrĩa kuburi ĩrĩa rĩ uria yeko rĩ ona ndũngĩciria ona ndangĩciririe ati nĩ wĩra yoha asa nĩ wĩra wake wa hingo riu thaa ici uria watwarire kuburi niwe na wĩra munene gukira uyu tondu atigire hingo ũrĩa agicoka akia kuburi yake agikanyura wake anga mau nda kwaria tena ate ona kama maundu mothe mangikioneka tondu riri tondu gumenya atiriri sometimes mundu ni ageragira maundu na ureciria we ndutaga wira no kuri kanyamu karakuruma kuri kanyamu keho karakuruma kuri kanyamu kareka atia karakuria na maundu ta macio ndungigitwarira ndagitari maundu ta macio ndungigitwara thibitari koguo marakuria ukirite no ni kuri ungika atia no ona in the first place ndirona toreciria kana kuri undu tocio ngika we urona bururi wina thirikari akastoko ni thirikari ni wona kabaire yari ho mbere thirikari ni renda gutigana twathira one urore tikanyo kura gutari ku we uregwatia kuru urona urenda cigwatio kungi no ndurona ona kabere yari na nikyo wonaga o thirikari yoka andu maugaga kabere yari ino yathira makauga o kabere yari ki na funny enough acio marauga ati kabere yari kuri ni marathira maundu no ona iyo iri hau ri kuri na andu matoretie kwa problem niki riu ni cigwatio handu horo resolution niki giatuma ni ndirendagia niki giatuma customer ndaiyuraga haha niki giatuma rindiretia na warora neighbor ni marite thai o thirikari ri uri iyo na ndi wengi mwari neo na kwake ni kwarugamite na we ni wendagia one na gutie thirikari yoka hari we tondu tanjira atiriri Bible ndiramenya ni bandathomire atiriri kuri kundu kwari na ng'aragu kwomite ng'a no kwari mundu ucio kwari kururu riu undu ucio ni gukwonia atiriri gutiramakania thirikari iria iri ku kana itari ku kana uria kuri no Ngai no akururie Ngai agitua gukurathima Biblia yugaga arathimaga aria mamwendete mari toro dikani ona kuko kwina roho wa gukunyaria ona roke thaa 11 ukoinuko tariki mucemanie no ngi araumira tauni thaa 11 umukombage na we ndiwe wikire atia urokire tene nake Jesu akimacokeria hatiriri kamuhariga 29 nake Jesu akimacokeria atiriri inyue muhititie ni tondu mutioi maandiko kana mutioi hinya wa Ngai ni kuri maundu makoraga andu no ni mahititie to matioi maandiko na matioi hinya wa Ngai hinya wa Ngai ni utumaga kuria kureritwo gutiri ukagage kuria kurume gukarathima kuria kurume tono gukoro kuri kurume ukweli no nake Ngai ri hinya wake ni munene ona kwero ni gugutura ikuo ri ni athiaga karegana na ikuo tondu hinya wa Ngai ukirite mahinya mo ati inyu mutioi hinya wake muhititie to mutioi maandiko na mutioi hinya wa Ngai na nikio urona nginya andu aria matari maandiko marahitithio na maandiko ndirabatara umenye maandiko mariko nigetha ugithii guthomerwo kana ugithii gutaukirwo ukorwo ni ui maandiko na andu aingi marahitithio to matioi maandiko riu urenda kuga atiriri for example ona ringi na ringi mwana waku no kwa a top performer wone mwana ucio ni ambia ningi kugwa riu tuambagiria kuga it is kogo inaweza kuwa pia ni undu riu tocio nona mathia makiuga hoping it will be well hoping nona kindu ke I hope it will be well you see now ni agwa no longer hoping. What is hoping? You need to do something. You need to do something. Dioro akuga hoping ya abiria arare aroka pia araresi
ararendia ukiugaga hopi ekuinuka na theci riu kiuri ni atiriri okay ni turoraga tukuga ringi tukambiria kurora ni aranyua bangi kana company yake ni iriku okay kuringana urauga atiriri undu ule wa happen ri ni urona dimensions ciothe tondu roho cio no ukire na bangi-ini kana ukire arata-ini tariu kindu kia mbere mwana kwamba kuperform puari roho cio wambaga gutuma arata matariega matuike arata a mwana uyu uhituka mamuhituki tondu ndakwira ngoma ahuthagira mundu na Ngai ahuthagira ki koguo wathi gwetha solution kwa Ngai nake Ngai arihuthira mwana umwe otoria ngoma ahuthiire mwana uriku uri uki hari ga story ndathomirie atiri na ngirigwo atiriri is it true ati mwiritu atwabeanaga marire twere arata ati umwari mugigukira uri ungi umwe ukiinukibe inukibe uyu ndekwino uyu tainukagia kiurio ni suwe atiriri kai we utakarete kindu usinda gonongania akiro kathi undete rifukure na narena atwalira uso na so agithina ngakitwaronga kwa ngagikwate na kino so kimafuku acio ki mwana ucio ri mahani ta mahitukana uguo uri akicoka akiambiriria na agike zero na kiori wagikate akiambire kutitimia riu ri ndeci ngiuria atiriri ni maundu practical maundu macio ni mako practical mari thiini wa spiritual tondu nigetha githomo kia mundu gicenjanio ri na ngiamba wamba gukuhe uhoro wa uhiki mohiki maya tureka kana mareko ungiaga kumenya hinya wa Ngai uhana ate tongu Yesu Kristo amerie mutu hinya wa Ngai ri mwaga kwitia hinya wa Ngai kihiko-ini kana uhiki-ini ria murathire hinya wa ngoma ni gwikase tona ke ngoma ni ari hinya nginya wa gucenjania kihiko mutumia umwe nigetha ngwire uria gucenjanagia mutumia umwe areka uhiki na mwanake na mwiritu no ni kwari gucanio wali gucanio to mwanake ucio ari hikie mwiritu wa family fulani no mwanake ni ndo a choice yake ri hikia mwiritu ari ni marakarire ni tondu oyo kuhikania kuria matarekete ati wali gucanio magithi thini wotha maki wa ngoma tondu na ngoma ni ari hinya wake uyo tangikira hinya wa Ngai nikyo Jesu amurika to hinya wa Ngai to ninaga mahinya mothe riu hindi yake hikore aria mathire kuruta igongona makiuga ni mekuhikania no matikagia mwana na ndio mokire kuheana iheo ile ciheana hari kanitha-ini iheo in fact ona mutumia umwe niwe woire kiondo mutumia umwe kiondo kia rutirwo magongona kira andu makuithagio muria rithiaga thoko kugurira muthuri indo na guka kuruga magiuka mena kiondo kirutire igongona ria kwa ngoma na mehitite ati akua kiondo kiu ndagakua mwana na mugongo ni ahikio ndirarega no ndari mwana agaku itigwo kiondo giture mugongo riu ni magiukire celebration akuithio mutumia magiuka ndio wa munenge akimukuithia kiondo no tugitiari kiondo kiari kigongona yatura mutumia ucio ateugire kuma uhiki-ini ucio augire akiriagwo ni mugongo muhiki na nikio muhiki augire kuma akiriagwo ni mugongo na nikio rakora mugongo kurio ni mugongo ni kuri symptom nyingi muno cia kurio ni mugongo amwe ni wega uthii kwi ndagitari tondu rimwe ni murimu ingikuva waki kana handu haki no ni kuri igongona rikoragwo mugo rigikugiria urute wira rigikugiria wiki ate urute wira riu haha ukuragia ha maikare miaka 20 na nginya umuthi uyu atire marage mwana miaka 20 ni hiko turahoya tukiruta kiondo riu mwaka wa mbere wa keri wa gatatu magathimwo gutiri na thina gudai gutiri atia inya ndagitari kamera akakia kana uci transfer agaciki atengaki ndagitari ndagitari go popsmia ndio ndio ndikio
yako hando kata ndio yake na kuja no wega no ndagiga kumateithia riu nako igogona riri ria githomo no nginya mwana uria mugi etio buku no nginya etio buku na nikio wonaga ugakora mundu ucio aratunga ciana na nikuri andu mari kategori iyo agatunga ciana mwana uria mugi ni amugi tondu uria kuninaga Biblia yugaga ati uria kuninaga no wagitha kugiaku ni kuminya atiriri kwa musibite ni kuminya atiriri andu aingi maninaga andu ni moye kikuracho kiguri ya Biblia yugaga ati thu nene ya muturire waku ni mundu wagitha ku yaku kogo akatunga ciana ikiuma thukuru to mwana ndari na nu hau akabona jo mlifanya mtihani hii ulikuja na bagafi hapo nione vile ulifanya akona bu na kana yako mto wega akona bu akarutira mundu kausira mwana bu wanakole watu ni yako nitaleta hadi mwisho gabu kunishigire nangani roshigire kurutiroke ushenjani wikindi ushenjana kyo magogona ni mashenjana kyo tondu Yesu amerire mutio hinya wa Ngai tikanona enda kuba hinya wa Ngai ni munene gukira wa ngoma kogo ngoma no ashenjanie no mwenda hinya wa Ngai ucoki uriora ucoki urari niwe ni rafatara kumenya maundu maingi tondu riri no ukona mutumia te waku kana muthuri utari waku mutumia ni acenjanirio kira wina kio ri tikio ugage uyu agarukire uyekire kumbe kuri undu wekire ati kundu wekiro kiro nikio turenda atiriri utaukwo kiroho na tondu utaukitwo kimwiriri utaukwo kiroho nigetha ukageragia guthugunda maundu macio na njira ciothe nigetha ukaga kurora maundu mwana turia twikire ndurika mwana ne anyuire bangi kana ekire ate ukaroraga o rumwe na wataukwo ni uriaga na opportunity ya kumenya na gwetha mutungatiri waku nigetha mukarora maundu macio kiundani riu ni ndakimaka tondu wa riri aikorwo mundu utari na roho mwega no agere mundu ngero te ona ndukamenya ari nona nitakuonania andu mena mathina maingi muno na tutiramenya mena mathina maingi muno ta ma mwiri otoria andu mena mathina ma mwiri tondu na thaici andu mangirutwo haha mathimo mena mathina muno ma mwiri na no mathimo kuri andu aingi muno mena ni arwaru no matiwe niki ni arwaru na o uria mena tutawa tuingi anukwira gwatiriri andu aingi mathia makuite ndawa na muko na ndawa icio makuite ri ni kuona ni andu acio physically ni arwaru o uguo mari arwaru physically no go spiritually mareke mari arwaru kogo ngithi kwi ndagitari wa mwiri ni urabatara ukorwo na ndagitari wa kiro nigetha agaguthondeka mundu wa na thiini nake agathondeka mundu wa nanja nigenaga ni Ngai muno tondu Ngai gutiri mundu ataguragiria ma ni mundu wa na thiini agiuka kunyarirwo ona ringi mundu wa nanja agiuka kunyarirwo Ngai ni okaga utuku Ngai ni okaga utuku ndaragiria mundu wa nanja to mundu wa nanja no kimwiri oguo na giathi gia koma na kimwiri kia nanja gia koma kihana gatari gukua nuthu kogo Ngai oka utuku ndangiariria mwiri wa nanja to ni muku utuku muku nuthu aragiria mundu wa na thiini to mundu wa na thiini ndakoma mundu wa na thiini ndacungaga mundu wa na thiini ndoragwo ni hinya tiga no wendire oro ni hinya ni kwaga gutungatira Ngai koguo Ngai ni okaga utuku akariria mundu wa na thiini na kiroto agakwira hari handu habangitwo ni ugukua we ukeikora kundu uri irima-ini kana ithanduku-ini no uri toro no ni mundu wa na thiini aharutaga mutwara nigetha akuonie kuri mubango ureka atia na maita maingi nginya ukininwo no ukiharaganio ona ugikua kana maundu maingi no nginya akorwo no ngoro ti uramenyithirio ni hari mundu uramenyithitio kagure ni araninwo araga gukurehera riboti to Biblia yugite Ngai ndendaga mundu athire ni akumenyithagia gutanagia no undu ucio muru nigetha ucoke maguru-ini uhoe kana ucarie ndungata ya Ngai urugamie
by the way kwera gwatirire ile twaragia na mwiri no Ngai atucokagiria na roho utuko kagakariria mundu ucio wana thiini to mundu ucio wana thiini niwe ugathie kwi Ngai uyu wana njari ni tiri akaigwo guku atukane na tiri acoke ote na nikio tiri utangithira tondu muthenya ni twacokia tiri tiri tungiruka tondu muthenya turacokia tiri ucoke tiri cokio tiri koguo hoko hari giciko gia tiri kire wetu nawe na iciko ithatu mwiri ucio wate no Ngai ukagakariria ucio wana thiini akamwira uria kuhana ni ithu tuiginoaga kana tugakira kana ugacoka ukaigua mundu akiuga na gikuo kiu ni ndiramenyithitio Ngai ni ndironete ng'ania gikuo uronetio urekire ati utiri to ni uronetio gikuo urona kana gukenerera urakenereire nino njukiria atiriri either ni maundu merekana matatu either ndoi kana ni kuigino kana ni akiu no Ngai agikumenyithia ri nendaga wo ikinya ona nginyonia kagure akiringwo ni ngari oko ndi mutungatirire ni ndiabatara kuhoya na kungihotekeka ri ndimwire ni akomete na mahoyo na keke ati okire na ngwire undu ungi andu mataukokiro ungienda kumenya ngwataniro yaku na Ngai ni thuru yoto ungienda kumenya kawe haraihu na Ngai kana we hakuhi na Ngai ni thuru cioneki na iroto ni tuga atiriri nako ni ningiuga atiri wakati riria nditararota ri kana mundu ni agakurota angiko gutire maundu moru nyonire ri gwitinda ngirota ki iroto ni cia mithemba mingi tondu na ngikorwo ndurarota ndwikite uru ri Ngai no akuonagie your prosperity no akuonagie gutherema gwaku no akuto Biblia yugaga aria mehokete Ngai ni Ngai umuonagia gacira ga gwika ati Ngai amuonagia mundu gacira ga kumera kiroto-ini toria Ibrahimu erirwo uma kioneki-ini urore iguru wone muigana wa njata ruciaro rwaku rugakorwo ati no nginya Ngai akuonagie okorwo wi mwega nake Ngai arikuonagia maundu me no korwo ni utiganite na Ngai uri ukagiro tengeretio ni nyoka wacia no kawaida ukona nyoka ni akuruma ukahurumuka ukiugaga mbu urahiririe Ngai kuraigu Ngai arenda gukuonia atiriri riu hari uri wimbuka matene ngoma ugatengerio ni magui wira waku no kugaga mbu tuku ukahurwo ni ng'ombe njiro ukarwo kiugo giki ugatwarwo kiugo kiria kingi okay ona uhoro cio wa iroto ri ni njui muthenya umwe tugucichambua nigetha mundu akaroraga atiriri kirauga ati na ni njurite ciuria nyingi muno ni andu but regarding iroto so ni to gwika kiri topic so na ni njui topic ino ya kuona maundu ta mari ma kawaida ukamarekereria ukona tori kawaida yani tari ukaigua gatiriri ngania your brother kana your sister aleo ni sukari aleo ni cancer aleo ni okay yani ukona maundu macio atiriri ure marafuatana ri hena kaundu ona kire murimu ukoragwo uri thiini wa physical ukanino physical ugatiga thiini wa spiritual waga kurora muno ugakunina na njira yo kuri murimu ukaragwo urafatara divine intervention kanona urafatara maho na ni kuri ungiufataraga ndagitari na tondu kuri wi roho-ini na ni kuri uri mwiri na nikionaga andu amwe rimwe makihoya muno no kia mwisho magakenino to matiragithie thibitari tondu kuri murafatara ndagitari na ni kuri mwana utwaragwo ndagitari batwarirwo ndagitari na gutiri undu ureka nginya ukagukua uri moko-ini ma ndagitari tikano kugurira kwa mirimu ni maita meri tondu kuri ungikorwo thiini wa spirit na uri ungikorwo thiini wa physical na uri thiini wa spirit ugandagia nginya physical na uri thiini wa physical ugandagia nginya spiritual ku aspect hiyo uhoro wa joke uri uhoro wa kuroragwo kana check up mena yeri to ndagitari chiuga check up tari
igenda kwaria uhoro wa ta ya merigo mugwanja ni kuri gatirendi kangi gakoragwo ho kona mwana wa mwanake agituika aciarwo muciari wiki aciarwo muciari ke ari wiki aciaranirwo na iritu kana aciarwo ari wiki na gutiri ungi tikanona ni ari bara nyingi ni ari mwana ucio ni ari bara nyingi uyu waciarwo ari wiki na ringi aciarwo na iritu for example ari bara na andu aria maciaranirwo na ithe tikanona na ari bara nginya namwe na maciaranirwo nao tondu thiini wa thamaki ona thiini ringi wa maundu maria mekuo ri mwana wa kahini wogayo mwana wa kahini wotigagirwo koguo kinya rĩngĩ nĩ marona atĩ kagunda gaka tũgombe kana whatever irio kanyumba gaka kaihiga tukari twina baba kabiashara gaka gakagayo ni Kamau ithuĩ na ithuĩ tukaumirira ku makoria ko Kamau ndari hori baba ngigaira u ithuĩ rĩu nyakinya stage 2 ya kwĩũria ko Kamau ndari hori rĩu stage 3 nĩ kwĩũria atĩ angĩthiĩ atĩa rĩu stage 3 nĩ kugatĩra no araingĩra angĩthiĩ atĩa kana agĩe rũciaro atĩa kana atuĩke mũrethi kana atuĩke mũgũrũki kana atuĩke wa kwĩmenya nĩgetha baba ndakana mũgaĩre tondũ ngĩkĩgaĩra mũgũrũki ndũngĩkũgaĩra mũrethi indo na nĩkĩo wonaga magĩkinyaga handũ tondũ nĩ anyuire nĩ arethire rĩ airĩtu makagaĩrwo tondũ nĩ aroneka nengerwo ngari nĩ gũthiĩ kwetia mũkonagwo mũrebi inyuĩ mũkonagwo mwana mũrebi mũkonaga mwana ũtarahikania mũkonaga mwana ũraingatwo atimia tikanona no kĩrĩa kĩramũrĩa nĩ kagũnda karĩkũ tondũ rĩu kĩrĩa gĩtongoretie kũnyarira andũ ngoma ingĩrĩte wa mbere nĩ kĩhiko nĩkĩo namba wani gĩa kerĩ nĩ magai na ũtonga ũcio nĩguo tũmĩte nginya roho mũru akanina andũ rĩu akĩonaga mwana ũcio cingo wa Ngai araraga mũtaro mwana ũcio atũraga bangi ũgakĩona airĩtu rĩngĩ nĩ mateithio mahika rĩu atigwo karĩa airĩtu nĩ mahikire rĩu baba mũkũrũ na maitũ mũkũrũ na baba mũnini marorete kaka korwo nĩ gathire rĩ no tũnyitithanie kamũgũnda gaka ka mũrũ wa maitũ na gaitũ twĩke atĩa kanene harĩ debate irarĩ hana tũrorania atĩrĩrĩ ũrĩa ũrarĩ icira icio aroririe atĩrĩrĩ atĩ niĩ hana ta njĩkĩte research yakwa atĩrĩrĩ atĩ mĩciĩ ĩrĩa yarĩ mĩtongu tene rĩ yakinyire handũ yani rĩu wonaga rĩu kũu nĩ kwamerire mahuti ciana ciathiri nĩ gwatuĩka nĩ maganjo yani akarigwo rĩu tũroranagia atĩ kwani what happened nĩ maroho macio matataũkire gũgĩkua andũ magĩkua mwanake warĩ wa igai agĩkua airĩtu nĩ mahikire tondũ airĩtu kaingĩ makoragwo merikanĩte tia kũu nĩ agũthiĩ no mwana wa kahĩĩ nĩwe umbĩkaga karũkũ karĩa kaigaga mwaki nginya kĩroko ndikanona rĩu kahũni kau kangĩnyarirwo gathire mũciĩ ũcio nĩ watigwo maganjo tondũ ona mũirĩtu ona angĩciarĩra mũciĩ ona angĩe ciana 5 ndathũraga kũhika ona ina ciana 5 no agĩrwo nĩ mũthuri na ahike oe ciana ciothe neke atĩa na kĩnyũmba kĩu araikara kehiga kĩage kũmũteithia to kĩnyũmba kĩu gĩtingĩtuĩka mũthuri nĩguo ekwe ciana ciake naumaga no kahĩĩ kũu nĩkuo nĩ kũrehe gakarehe no yarema gũikara ndangĩthiĩ nako ekũrehe o ũngĩ rĩu kau nĩko kanyariragwo ũndũ ũngĩ kwenda kuga na andũ mataũkwo kĩroho nĩ kũrĩ problem ĩngĩ ĩtũnganaga mũno na mwana ũcio wa kahĩĩ wa irigithathi okorwo ndaranyua njohi no korwo ndaretukania akohwo kĩroho akohwo ndakagĩe ciana akohwo ndakagĩe ciana akanyitwo no ũndũ ũcio nĩ wĩna thĩna na ngwenda kwarĩria arũme na njarĩrie andũ a rũciaro rwa Iburahĩmu tondũ he kĩgongona kĩrutagĩrwo arũme gĩtarutagĩrwo atumia gũtaũkĩrwo kĩroho harĩ kĩgongona kĩrutagĩrwo arũme gĩtarutagĩrwo atumia kĩohaga hinya wa ũndũrũme
ndirari uguo ndi muhunji no nducio koragwo ri muritu muno to mundu rume ndaugaga na ringi mutumia ndakinyaga kuga maturaga thibitari no nducio wohirwo spiritually kana mbara tikanona akohwo nginya mutumia akakumaga orio kira atumire umagare akabani dikikana ni mundu tocio hura na tikuhura rahura icio tatia tondu icio na ni okay ondore ngoragwo na ruo naguo ni atiriri pastor wona setup ya muthuri na mutumia ikara uguo ri ciana ni ciathuka utiri undu rugamaga mucii koguo neyo ri tumithioka ndingi kwenda maundu maingi muno andu marabatara gutaukwo kiro maingi muno micirathuka na andu matiramenya kiria matiratau na ndenda kwira Ngai ati this is a platform maundu macio mothe ni tukumamenyera haha na we akorwo wina kiuria tuthie nigetha na video ingiri tuoka gwika ati tuoka gucokia so ni urigwa ta kaundu kangi twatiga kegi boro cio gwiciria maundu maria monekaga tari nomo diari uhoro wa rumetu ni kuri uhoro wa riri wa ukoragwo thiini wa iritu andu aya magiaga iritu aingi tigari kahikagi kamwe maheaga iritu na ringi ni undu wa Ngai ri makaga iritu athaka thiini wa ona ungai kana kirikaniro ri airitu metagwo tonga airitu metagwo utonga tondu ngikiracirio wega ri ndu wa gitonga ukituika umwararacio mweri uyu ri rucio ngiakaracirio mweri uyu ungi matwara na iritu anana ri we waumira ndikanona wende weka atia waumira ona Ibrahimu ri atongire ni kuheo indo ni undu wa muka tondu andu aingi ni matongagira airitu-ini ni kuri undu urutagwo igongona ria uiru to kuri andu mari uiru mona wage iritu aingi mona ni wagia utonga muingi tondu airitu ni utonga ndikanona nikio kwira wati atongirio riri igori mwejuga abakiuga utonga wake orike uri uriri tondu ni agirie iritu ugachoka ukona ndiritu athaka muno airitu akwendeka no ahika thutha wa kugia kana twana twiri agacoka mucii athi ungi kana ukona ringi okakuracirio tani we kuri wathire kuracirio utaukwo kiro athie kuracirio atimia aya metu tondu no wa family na ngwirire Biblia ni ngite thiini wa Mika ati thwiri anene ni andu agithakuke no gwita githaku giaku giuke ona akiugaga atiriri ati ona mundu uri ukomeire guoko gwaku nuri kuo ona andu ngitrust mutumia uri ukomeire githuri-ini giaku ni andu agithaku giaku mahinda maria maheagwo machuka mahinda mangi atimia maheagwo machuka mutumia umwe wa wiruto ni ukite na ni muiru wake onekire agikundika gikundo kia mbere cuka gia keri gia gatatu nginya gikundo kia mugwanja akiurio niki kai wa kundikiriria mbeca cuka-ini akiwa ndona ndicige mwanya na gutire gitiari mbeca ni kuoha kihiko kiriko thutha wa mieri itatu kihiko reke githuke reke bara yoneke nginya kundu mundu ngienda kuguraga mutumia ucio agicoka mundu aracerio mbeca nyingi biu agicoka taukwo kiroho umenye maundu mamwe gugikika maundu mamwe magikika nginya uthoni ugiukwo gwaku uthoni ugiukwo Jesu Kristo amari kai mutoe hinya wa Ngai mbere ya uthoni wikwo thia kwe ndungata ya Ngai muthinjiri Ngai thii mbere na muthinjiri Ngai muhande kigongona na hinya wa Ngai kundu to mutio hindi yo nugoka nigetha yuke nigiguthahia kiria gigeka ati etia hinya wa Ngai thini wa hindi yo ya uthoni etia hinya wa Ngai hindi ya kwina uhinji no aingi matiririkanaga goko Saturday no engi matiririkanaga guka Saturday no engi tanakinyeria riu maetaga muthinjiri Ngai agakihunjia hindi yo hindi ya ikundo ciekirwo ikundo no andu matikina wiru niguo tondu wiru
kwambĩrĩirie na Kaini na Abili. Kaini akĩiguĩra mũrũ wa nyina ũiru na akĩmũũraga. Ũguo noguo tũroragwo no arĩa tũciaranĩirwo arĩa marĩ aitũ maratũraga na magatũnina. Ona airĩtu no ũgwati ũngĩaga kũmenya hinya wa Ngai, ũngĩaga kũmenya hinya wa Ngai. Na nĩ ũrona kũrĩ amwe maraciarwo sore tuce nĩ ũkuona ti athaka no aroka na mũthũngũ ahikirio nĩ mũthũngũ ndio ũkoragia mũthũngũ karĩkio nire. Tikanona mairĩte makaira bambĩrĩo makaira mahananga mbuti na othe mokaga na athũngũ aumaga na ũkaga na mũthũngũ to nĩ muohoku hena hinya wa Ngai. Rĩngĩ nyina na ithe nĩ mapũraire hinya wa Ngai, mahoyagĩra ciana ici mabararagia ciana ici mapũraga hinya wa Ngai. Koguo mũthũngũ ona mũngĩ mũthaka arona ũrĩkũ tondũ kĩrĩa kĩroneka ti kĩrĩa kĩna nja, kĩrĩa kĩroneka nĩ kĩrĩa kĩna thĩ tondũ favor ya Ngai yoka na kunĩ athaka ũkarigagwo nĩkĩ ũgacoka ũkarwa kũrĩa mahikĩte mũthuri athiĩ bana no ngĩona ũrĩa ba na mũtumia wake ũkona ũndũ ũyũ rĩ na abatara kũroroka nĩ harĩa to nĩta tũrona gĩkuũ kĩrĩa kĩroho roho rĩkĩiria rona wake ti mwega arona ũngĩ nĩwe mũũru. Ugakoraga bara mũndũ araikata mũtumia wake, mũtumia ebo, mũtumia mũnyitĩrĩire, mũtumia mũthaka, mũtumia mwega agathiĩ kũrehe kĩnyarĩrĩko nakũu. Koguo meaning atĩrĩrĩ okay, maũndũ macio tũrarĩ tũkona kana onako nĩ kĩhiko-inĩ rĩake nĩkĩ tũtiĩ kũmarora dimension, kũmarora tiga kũreherwo cira atĩ mwarĩ waku waingatwo nĩ ũndũ wa kĩna nĩ arekire ona nĩ arekire ona ta kũkĩroho nĩkĩ kĩratũmire eke na tene ndareka nĩkĩ kĩratũmire mũsukuma kana nĩkĩ kĩngĩtũma mende gũtigana. Tani hĩndĩ ĩngĩ news ciarehire mũtumia makenda na mũndũrũme ũngĩ makabanga kũũraga ũyũ na makamũũra na makamũũra. Tikanona nĩkĩ kĩingĩra hau, nĩkĩ kĩingĩra na ti kĩhingo kĩambĩrĩria magĩgakinya kũmũũraga nĩ maikarĩte mĩaka ĩrĩ kana ĩtatũ na rĩngĩ nĩ kũrĩ andũ moĩ, nĩ kũrĩ andũ ao moĩ, nĩ kũrĩ aciari moĩ ũndũ ũyũ atĩ kũrĩ na wendo wĩna kũu nja, kũrĩ na wendo ũrendwo na kũu nja. Nĩ complain nĩ ĩkoragwo ho gwĩgakinya kũhana ũguo rĩ mwana mũthuri nĩ ara complain, mũtumia nĩ ara complain na inyuĩ no gũkira mũrono tarĩ no tarĩ mbaga cia mũciĩ. Andũ monaga tarĩ mbaga cia mũciĩ, amotungatithia amwe makona tarĩ o kawaida. Ta ũguo kĩroho ũmenye mbara wĩrigagia gĩkuũ, mbara wĩrigagia andũ kũũragana. Ugeje kugitira ndakena na ũndũ ũcio nĩ waingĩra thĩinĩ wakwa nĩ ndona atĩ ndata gũkũ atĩrĩrĩ ona niĩ mo atĩ ndige ngorwo ndĩ very careful and very keen na maũndũ marĩa marahappen around ũkaroraga no kauma outside the box na kana wĩigua atĩ nĩ umire box nĩ atiraruta wĩra ndũrũĩta wĩ. So thanks so much. Niĩ ndakena na nĩ njũa na mũtwĩroreri nĩ akena nĩ ndeto ĩyo na atĩ nĩ tũgũthiĩ tũtaũkĩtwo kĩroho nĩgetha tũmenyage atĩ rĩrĩa tũrarora mwĩrĩ mũtheri tũtekũrora roho ena gathĩna. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Kagũre subtopic itu kana whatever itu taũkwo kĩroho. Nĩ kũrĩ segment nyingĩ nĩ wĩra nĩ imwe, nĩ kũrĩ biacara, nĩ kũrĩ ndĩtũragithagia we wĩ single kana tuka experiences maũndũ macio kĩ no ithaa rĩrĩ nĩ atĩ taũkwo kĩroho. Mwĩre kwa yĩ nĩ wega mwĩroreri Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ũndũ ũyũ nĩ ũteithagia ona waga gũteithio nĩ ũrĩteithio nĩ ũyũ ũngĩ na nĩ wega woe ihinda rĩaku rĩa gũtwerora na gũtũthikĩrĩria. Angĩkorwo wĩna kĩũria ũngĩũria nĩ tũkoragwo na ũndũ ũyũ o mũthenya wa Wednesday, no ũtũrie kĩũria nginya wandĩke kĩũria na no tũrĩkinya ihinda rĩa gũcokia ciũria nĩgetha ciũria iria tũrĩtio tũgacicokia haha nĩgetha Ngai agakũrathima na gwĩke wega. Ũngĩenda kũũria kĩũria no woe namba ĩyo ĩkwandĩkwo hau kana okorwo wĩna karamu na karatathi andĩka 0721 0721
504 227.